ihinda riri twina rio ya undu uyu ni ratumite ciana igie na kimako na gukaga riria mangehingura cukuru no ni ndakenera thirikari tondu riria marogire mekuhingura thukuru na kigerio kia na igerio icio cia national na irekirwo uguo ciana ni gucoka thukuru na ni njui maica ni megucoka namo no njire njuge ni wega na njire ciari njire arimu ni wega mathii na mbere na kuoya mubango wa ku make sure ati maundu ma corona matinatamba ciana ciacoka cukuru na njuge thina twina guo munene muno gukuthika ni ati tukorwo na application nyingi muno rita riri umuthi utwahe ciana 10,000 sheki cia bursary. That means ungioya milioni 35 icio twaheana umuthi ni ukuona ciana nyingi ciaheo gatatu wa 3,000 na 5,000 icio no mbeca nini muno tondu ni ui ciana ici nyingi ciacio ta iria cia national schools iranindwo makiria ma 40,000 iria cia extra county iranindwo makiria ma 30,000 no njugia atiriri no ikinya na no wega no teka kaundu kanini kurari na corona na ni hakwa ngoragwo njetereire any well wisher nigetha hote kuona school fees kana mahitaji maya ma ciana ici ingi ndi ciana igire special ciina disability yakwa na ciana icio oihana uguo ni ngoragwo no ritu munene tondu akorwo ni ta uhoro wa school cia special mwana ucio kimutwara no nginya ukorwo wina school fees wina shopping o iria tamu no ukorwo ukihuthirwo na ngiri 20 kiria 20k nigetha tamu iyo emwe ahote guthoma no umuthi uyu ni ndakena tondu mheshimiwa Jango wa Inaina umuthi ni muthenya wa bursary na ni ndamukira bursary twerigite muno tuthinite muno tuthinite muno nundu wa mirimu uyu tondu riu tauma no ningi wandayaga ndina biashara yakwa irugamite ndirakinyeire handu nduke ni gukomba mbeca cia mwana ucio acoke thukuru tondu ndingenda kuona mwana ucio eha aikarite thĩ ateguthii thukuru no Ngai ni aragiteithirie ndona mbeca ndamurihira muthenya ucio araingatitwo ndakombirwo mbeca mutumia mwenzangu akihe mbia ngimurihira thukuru thutha-ini nturacokete tukaiyuria bursary igwa reke ngerie na ngigeria na ngihotana no twende muno kigina giki gikorwo gikiongererwo muno makiria tona wandu no mathiete makiingihaga muno makiria na mo mathina bado no maingi uguo kingiongererwo andu aingi no tukorwo tugiteithika muno makiria na riu aciari aingi ni twakena muno makiria na tugucokia ngatho na tuge arathimwo ni twakena muno tondu kuma hindi ria tuire gutuhe bursary ino ni koretwo gituteithia muno na turamuhoera Ngai muno athie na mbere na guteithia andu ake na tutige na uru thayo tukenete muno tondu ni aheana na waragania na gutire mundu ono omwe uihuritie bursary ino watuika neaga andu othe no gikeno ni tondu gutire mundu